wa kiama kia ODM kaunti-ini ya Kilifi ugete ati ukuhuthira miario gutwithania aria makamukira tigiti wa kiama kuhuranira iturwa ngurani. Miario ino ni yambiriirie na atongoria amwe ni metikirite kuiga mito yao muhohio niguo kunina ushindani wa thiini uria ungituma kiama giki kiurwo ni iturwa. Atongoria aya no maugite ati magatigirira Raila Odinga ni amukira kura nyingi kaunti-ini ino githurano-ini giukite thengio wa mung'ethaniro uria ngwataniro ya Kenya Kwanza irambika gicua-ini. As I introduce good news here that in Rabai and Malindi we have succeeded the consensus way and we have candidates not just stepping down in favor of other candidates, but to team up together to make sure that we are winning and we're delivering these seats in ODM ticket. And I also want to inform you that this process is going all over the county, and we are praying that all of us embraces it so that we can have stronger teams towards the general election. I, Eric Stanley Saburi, do hereby state without fear of contradiction, without undue influence whatsoever, that I now step down in the spirit of consensus and shelve my ambition in favor of Honorable William Kamoti Wamkali. And I promise to team up with him to make sure he gains election to the seat of Rabai and also maximum votes for our party leader, Honorable Raila Amolo Odinga. Kwa mikakati ambayo iko nayo kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mchujo uko na njia mbadala ambazo zitazuia watu kutengana, watu kukosana, hasa wale viongozi ambao wanawania nyadhifa. Eji amahiga mathahabu kaunti-ini cia Migori, Kakamega na Narok ni marakaira thirikari etambure wira wao ta eji anini na imahe marua ma kuruta wira uyu. Maugite ona thengia wa gukorwo weji wa mahiga ma goro ni wira wihokagwo kuhonia micii makiria ma milioni 1 guku bururi-ini. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ino. Eji aya a mahiga aria maritie thutha wa mucemanio na ministry ya maundu ma nja wa bururi moritie thirikari imahe marua ma gutamburika wira-ini uyu makiuga ino niyo njira iria ingihotithia mugambo wao kuiguika. Kuanzia kwa 2016 Mining Act watu wa mining tunafanya informally na tuna ile platform ambayo inaweza kutulead tusikike vizuri nationally. Makeria na uguo maugite andu kiumbe na kambuni nini iria ireyukiriria sekta-ini ino ya weji wa thahabu ingitamburwo ni thirikari no ihote ona kuguciriria aigithia na guthondeka mawira kuri andu angi. Ndio, and it is a livelihood ambayo imeajiri over 800,000 Kenya nzima na ina feed over 1.5 million households, lakini the sector watu wangali wanai-abuse. The idea behind self-regulation is that once this sector is formalized, they need to comply with the various laws that are in the country, and it is always better when the initiative for compliance comes from the miners themselves. Mucemanio-ini uyu uria urarehete hamwe eji a mahiga kuma kaunti-ini cia Migori, Kakamega na Narok hamwe na nyiti itemi angi sekta-ini ino, eji aya a mahiga ni marageire na mweke wa gutaukirwo njira cia kwimenyerera na gwithemana na mitino iria ingioneka wira-ini uyu. So we are working with miners to try and bring them together to have a common voice in which they can advocate for issues that affect them within their sectors. And today we managed to bring together 3 counties that are dealing with artisanal mining so that they can share experience on how they regulate themselves within their areas of work. And also today we've also been able to come up with a proposed committee for the regional outfit, because we've been yearning for a regional platform for artisanal miners to be able to champion their issues and even air their issues. Mucemanio uyu uratafanitio mwena wa Kilgoris, Transmara ya Ithũĩro kaunti-ini ya Narok. Ngiribotera iNooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.
ene matatu gitaro-ini kia gatagate ni macakaite makiuga ati ruhonge rwa ukui wa muingi ni rwagiriire guthairirwo makiria marehi-ini ma marua ma utungata tondu rutiri rureyukiriria kumana na igutha ria COVID-19. Marauga ati marehi ma utungata kaunti-ini nyingi makoretwo mari iguru ta uria Boni wa Thuku aratariria. Mucemani uria utafanitio mwena wa Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga ugomithanĩtie ene matatu kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagate kuria maugĩte na mũgambo ũmwe ati nĩ makoretwo matirikĩtwo harĩ gũtua mateta ma bata rũhonge-inĩ rũrũ. Ene matatu maugĩte ati kumana na maũrũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 rũhonge rũrũ rũtirĩ rwacokereria rĩu makĩũria thirikari makuruhanagia matũ-inĩ ma ũkui wa mũingĩ. Nĩ tondũ andũ a matatu nĩ makoretwo makĩgerera maũndũ maritũ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa corona yokire. Ngari citũ nyingĩ mũno nĩ itahĩtwo na koguo nĩ ũndũ ũguo nĩ mokĩte na solution atĩ rĩu na ngari ikoretwo itahĩtwo nĩ mekũmenya ũrĩa megũtũteithia. Maũndũ marĩa mothe tũthũmbũrĩtwo tũkoragwo tũkĩona mathĩna marĩa tuonaga kuma kwĩ thirikari, NTSA, the police, traffic officers na financial problems ira tukoragwo twĩ nacio. No mamũkĩrĩte mathomo ma kũng'ethana na mathĩna matiganĩte sekta-inĩ ĩno ya ũkui wa mũingĩ marĩa matabanĩtio nĩ rũhonge rwa Huduma Credit. This time round ni mtu mwenye ata protect interest yetu kwa kitabu kama hii yenye tumeandika shida zetu zote za matatu, huyo ndo mtu mwenye tunaweza protect. Na huyo ndo mtu tuko ready kila mtu tuweke picha yake nyuma ya magari zetu. Nĩ tondũ rĩrĩa hihi tũrecirio wathi NTSA rĩrĩa megwĩciria mathiaga kũmake decisions iria tũtarĩ ho, borithi mameka decisions tũtarĩ ho, na rĩrĩa wathiĩ nginya kũrĩ andũ a maguta tarĩ maguta mongereirwo mũno decisions cimekagwo tũtarĩ ho. Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya ene matatu gĩtaro-inĩ gĩa gatagati maugĩte atĩ matatu ikoretwo ikĩrĩhio magoti manene nĩ thirikari cia kaunti ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie rũhonge rũrũ na makoria ũthũrimwo. Rĩu gũtirĩ ũndũ no mũtũmenyaga katuonaga thirikari nĩ yarekereria andũ kũruta wĩra wa taxi gatuĩka matatu rĩu na nĩ ithuĩ tũrĩhaga magoti mothe kwa thirikari no tũkarigwo nĩ kĩthirikari tũrekereirie ũguo tondũ nĩ tũmakagia mũno. Nĩ atĩ twi andũ a matatu twi andũ ativu kwĩ mawatho ma thirikari na mũno nĩ tũkwenda tũkorwe stakeholders makorwo makĩaga involved thĩinĩ wa NHIF ta andũ a matatu, NTSA, NSSF na tondu matatu industry is one of the biggest employers. Twarie maũndũ macio atĩ nĩ tũrenda gũkorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ tuna andũ aingĩ mũno twandĩkĩte na tũrĩ nao tũnyitane nao nĩgetha na andũ aritũ makoretwo mathĩnĩkĩte mũno matuĩke a gũteithio nĩ tondũ nĩ twagete ũteithio handũ hangĩ. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Aikari a kaunti cia Laikipia, Nyandarua na Naikuru nĩ moretio kuhuthira wabici cia kuruirira ihoto cia andu iria ihunguritwo tauni-ini ya Nyahururu gutigirira ihoto ciao ni ciathingatithio. Wabici ici nĩ itanyĩtwo guteithĩrĩria andu aria mangikorwo na makaya megie mugunda makiria gatagati ka ene migunda ona arĩithia a mahiũ. Family ona gutigirira ihoto cia ciana kaunti-ini ici nĩ itinagararwo na njĩra oro yothe. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiria mahinda-inĩ maya kaunti imwe ikoretwo na ũhogoku wa ũgitĩri ona birigiceni iria iratwarithio na mbere na maabitha a kũiga ũgitĩri makĩhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra aikari. Nĩ gũgũteithia ũrĩ Nyandarua, ũrĩ Laikipia, ũrĩ Naikuru, ũrĩ Samburu, ũrĩ Isiolo, Tonyaho nĩ thondeketwo nĩ katiba nĩ ĩrĩhagwo na mbia iria ũrĩhaga igoti na wĩra wao nĩ gũgũtetera we ũguo ndũkeo nĩ atĩ wĩ mũnyonge abana ingĩraga katiba nĩ tũhete watho twĩ commission kwaria nake ona gũtuĩria ũndũ ũcio na kuoya riboti ĩyo na gũtwarĩra arĩa mathitanganaga athitangwo no mũno makĩria tũtirenda gũthitangana tũrenda tũiguane nĩ ũndũ tũrĩ andũ amwe Kenya tũrĩ andũ amwe so haki kwa wote kila wakati na kila wakati haki kwa wote. Uria wari murugamĩrĩri wa komishoni ya kuhurana na ungumania Halake Wako ni ambĩrĩirie kambeini ciake kaunti-inĩ ya Isiolo kuria orĩtie mũingĩ ũmũhe kanya ga gũtungata ta gavana. Wako augĩte nĩ ihinda aikari a kaunti ĩno macagũre mũndũ ũkũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wambui wa Macharia nĩwe ũharĩirie riboti ĩno.
Gĩcigo-inĩ kĩa Garbatula kaunti-inĩ ya Isiolo nĩkuo halake wako atwarĩte kambĩini ciake akiuga mũingĩ wĩtĩkire kũmũhe gĩturwa kĩa gavana gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Akĩendia kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno, wako nĩeranĩire gũtigĩrĩra nĩakinyĩria kona ciothe cia kaunti ĩno motungata marĩa makoretwo magĩthĩnĩka kũmona makĩria morigitani ona gĩthomo. Hakikisha that there will be development in a way that you have never seen in this part before. Nitahakikisha ya kuwa maendeleo ile itakuwa mingine. Halake wako ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa ODM orĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre gũtindĩkĩrĩrio mũndũ ũrĩa ũtarenda thutha wa gavana ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ Mohamed Kuti kũhĩmbĩria Abdi Guyo ũrĩa nake araitĩra mata gĩturwa gĩkĩ. Tujitahidi tulete mabadiliko na tuone ya kuwa tumeenda hatua chache kuliko ile tuko leo. Na haja yangu kubwa ni hiyo. Pesa ililetwa kwa sababu ya maslahi yenu, ili mchague gavana mzuri, ili mchague viongozi wanachunga katika county assembly ambayo ni MCS. I have a vision and my vision is to reinstate the lost glory of GT. Hamwe na matura mangĩ marĩa athiĩte gũcemania na mũingĩ nĩ matura ma Mondogashi, Garfalsa na Erisaboru. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Mashariki. School is out and Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com. Create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ithuĩ Soil Merchants endia mega to a mĩgũnda nĩtũramwĩtĩra buroti cia phase 14 kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass nene ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ na Nyuki. Buroti nĩ cia 8 acre na ciĩna ready title, kũndũ gũthaka mũno na kwĩna maĩ na thitima. Ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩtũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 2 mweri wa 4 mwaka ũyũ nĩgetha tũgagũtwara ũkeyonere buroti ici. Thogora naguo tũrengete biũ tũkendia kuma ciringi 99,000. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ 0701 038 259 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. Jehova ndarĩ hĩndĩ agagũtiga kana agũtirike. Kĩndũ gĩothe warutire wĩra-inĩ wa Jehova, Ngai nĩaroka gũkũrĩha maita maingĩ. Shaitani etagĩrĩra hinda rĩrĩa mũhonoki ateiguĩte. Ikara wĩiguĩte. Thabatũ nĩ ya tarĩki 3 na mwaka ũyũ nĩtũnyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumuka tũrathimithie mweri ũyũ mwerũ. Garũrũkai ũguo nĩguo Jehova Ngai wa Isiraeli arauga. Na nĩagũtwehereria ũitangĩki wa maũndũ. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atuhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa iNooro TV. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na nĩkĩo ithuĩ Maonalands Limited tũrakũrehera rĩu Matu Destiny Gardens, mũgũnda wa 50 by 100 tũrakwenderia 250,000, twakwĩra ũrute deposit ya 100,000, icio ingĩ ũkarĩhora kahora. Mũgũnda ũyũ nĩ kilomita 3 kuma Thika Garissa Road, na no ũtũcere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex gorofa ya 2 kana Thika Victor Plaza
Kibera gorofa ya kana kana utũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Selena! Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet. And I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue? For the toilet. And red? For the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner. Cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Winning is not for everyone. Play responsibly. Njitagwo Sir James na ndoka guthaitha witikire gwikira rwimbo ruru rwa Ngai mutheri rutwike skiza tune ya thimo yaku na ni njira huthu uguthi thimo-ini yaku uhihinye star 860 star 411 hash tugathirie Ngai mutheri twi hamwe na ndukariganirwo guku gwa skiza na Citizen ni mucie wa aini othe. Muthamaki wa mbere wa Israeli etagwo atia? Rĩu mũthĩ kwenda kũinũka nakĩ? Igira TV kana nyamũ ĩno ya rwĩmbo. Rĩrĩa rwĩmbo nĩ ũndũ wa kũrĩa rwĩmbo. Koguo na nĩ ũhana mũini. Tanyita ici. Nima mwathani ũrĩa tũramũĩ take. Besa kana bahasa. Besa kana bahasa. Wazazi, watoi na maitho yetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Orege tuthie na mbere na mohoro maitu. Mubunge wa kaunti ya Nyeri Rehab Mukami niikitie retana kuri thirikari akimiuria ikorwo na uigiririki mihango-ini ya uheani wa kigina kia andu akuru kuona aingi ao makoretwo magithinika ona thengia wa mbeca ici irekagiririo amwiti makinyagira. Akiaria hindi ya mihango ya kuhingura nyumba njeru ya mutumia umwe wa gicigo kia ubunge kia Nyeri tauni, Mukami augite andu akuru angi amwe na ucio makoretwo magiikara na gitangiko ni undu wa kwaga mbeca cia mabata mao muthenya. Itora-inĩ rĩa Ndũrũtũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa taũni ya Nyeri nĩkuo mũmbunge wa kaunti Rahab Mukami atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra nyũmba njerũ ya mũtumia ũmwe wa itũra rĩu ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa nyũmba yake kũingĩria heho na maĩ. Rĩrĩa ndokire ngĩkora mũtumia o kanyũmba karĩa kauragĩrwo ngĩthiĩ ngĩetha andũ tũgĩũka tũkĩambĩrĩria gũthinga nyũmba ĩno na maratathi tũmĩthingĩte nginya na maratathi gũtiarĩ mĩrĩngĩti ngĩthiĩ gwakwa ngĩgĩra mĩrĩngĩti mũtumia nĩ arũĩrĩire wĩyathi akaruta wĩra mũnene makĩrũa mbara agenja nginya mĩtaro no ndarĩ ona mwene mbeca cia maguma wiki ndonire mwene ciake ikiora ciokoro gũtirĩ kĩndũ tuonaga nĩ thingatĩtie no nĩ ndĩrakĩra Ngai athamaki. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno Mukami augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari gũtigĩra kĩgĩna kĩrĩa rekagĩrĩria gĩa kũhũra andũ akũrũ njeki nĩ gĩakinyĩra andũ othe arĩa mandĩkithĩtio nĩguo gwĩthema na kũgiĩka na makĩria nĩ ũndũ wa mbeca cia kũrĩa. Ukite nigetha ndimũnengere nyũmba ĩno na hote kũmũgũrĩra nginya gĩtanda tondũ arĩ nginya na gĩtanda gĩa gũkoma na indo cia nyũmba nigetha ahote gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrenda kwaria na macibu maitũ na DCC na commissioner. Mbeca ici cia andũ akũrũ nĩ muona mũcũcũ ũyũ nĩ mũkũrũ mũno na cũcũ aikaraga gũkũ aroragwo nĩ mũirĩtu wake. Magerie tu mbeca ici ikinye kũrĩ andũ aya akũrũ tondũ ĩyo nĩ right yao. Aikari itura rĩrĩ nĩ makumĩte itua rĩa gwakĩra mũtumia ũyũ nyũmba makiuga rĩu nĩ agũkorwo akĩninĩrwo mĩnyamarĩko ya ihinda ya kurĩrwo kuona nyũmba ya mbaũ ĩrĩa ikaraga hau kabere ĩtũire ĩingĩragia maĩ. Mũthĩ nĩ tũkenete
nĩ tondũ ũguo mũhecimia witũ okĩte na ageka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra moritũ ta maya, no tũrie andũ arĩa marĩ na ũhoti ona atongoria arĩa twĩ nao matuĩke a kwĩrutĩra na magatuĩka gwĩka ciĩko cia tha, na nĩgetha andũ arĩa twĩ nao ahinyĩrĩku thĩinĩ wa matũra maitũ matuĩke a gũteithĩka. Kũrerĩkana igũrũ rĩa mũtumia ũyũ gwakĩrwo nyũmba, oho nĩ agũrĩirwo indo njerũ itiganĩte cia nyũmba ĩyo. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia FKF division ya kerĩ cirekeire kwambĩrĩria na timu ya 3K mwena wa Embu irauga atĩ ĩna mwĩhoko wa kũinũkia ũhotani mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mungai nĩ aratũtarĩria ũrĩa timu ĩno ĩratabania meharĩrĩria mayo. Warĩrĩrigie FKF division ya kairĩ ĩratanywo kwambĩrĩra weekend yũkĩte, timu nĩ ciambĩrĩrĩtie mevarĩre magũkanyĩte mĩthĩ-inĩ wa ngucanio cia rigi ĩyo. Kaunti ya Embu, timu ya 3K ĩrĩa yarĩkire ĩrĩa ya kairĩ kĩmera rĩkĩthiru rigi ĩno maracemania kĩvaro gĩkĩ wa hwaĩ-inĩ nĩguo gwĩka mevarĩre mao, matanya mao marĩ gũkorwo marĩ avotani rigi ĩno. Turashua mafans wetu wa 3K ona ligi kiambagira tura expect ni kambia next weekend ni tuka perform wega na ruku mathaino tutinge magwĩtheria. Teams zitakuwa zinakula mabao tatu zikiendelea. Hakuna mahali tutapigwa, hiyo tunaashua chairman. Tutaenda kupiga watu home and away. Tura promise and wale on the meta ni tuna team yetu that 3K will even be crowned winners ana mata ya kiu games yao kana mata ya game almost game taigire kana ithatu magakora me crowned winners nundu twivangite wega. Timu eno irauga ni ivangite kwigana niguo gutigirira kimera giki kirambia ndigukorwo ikigomerwa ni thina wa kuthi gucemana na timu cingi na ni igurite mbathi ya thia 33 na iria ni ya mwegano wa ciringi milioni 6. Gukora na mbathi ĩno riu athaki nĩ megũkora makivonokia makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 varĩgana kĩa mavũthĩro mao ma kũthi kũnyitete mingucanĩro itiganĩte na kũmavotithagia gũkinya mavinda marĩa magĩrĩre kĩvarori. Nĩ kora tũsavĩra almost 80% ya total cost ĩrĩa tũratũmagĩra rĩrĩa tũrathiĩ games yawe nundu mbeca iria nyingĩ mũno iratũmĩka thĩinĩ wa transport. The other thing nĩ gũcongratulate 3KFC na community nundu wa gwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra wambĩrĩria na arambe ya 16,000 twathie 2 millions na twarĩkĩrĩria tona takwe pressure yetu ya relieved kimenyaga ru tũgũtũrevarĩria nundu wa ligi yetu ru tutie na pressure especially ura turathinĩkaga maybe tũgĩtwama matatu tugakorwo tũkanyanĩte at least ru twĩna macini things ru ngwĩciria thaino no atũvate kunya kũthie Frederick no atũvate kũne tũgũkorwo twĩna build up matches kũndũ kũrĩa guothe tũngĩrĩrĩria kũthie Kristo amemba thitoni za sita anayakuwa athaki 25 at least yakuwa bashambiki kidogo ona makwa magikena mafeel my part of it kurio kugura mbathi tigo muthia wa kioneki kiao amu maratanya kwambĩrĩra kĩravu gĩa gũkũria taranda cia ciana iria mwicore igakoragwo ikithakĩra timu ĩno wona kana timu ciĩngĩ tugekana thĩ nĩgetha tũvote gwĩciria ũrĩa tũngĩkora twĩna nginya kĩvaro gĩetũ kana vandũ vetu tũngĩvota andũ gwĩkaraga vamwe nĩgetha mavote gwĩka mazoezi me vamwe na nginya tarũ ũrĩa aramenya twathiĩ level ya division 1 it will not be possible gũkora tũkĩthakĩra kĩvaro gĩkĩ gĩa Kagũmũrĩ no ma tũkore either twĩna private field kana tũkore twĩna kĩvaro gĩtarĩ gĩa cukuru. Na gũkũrĩgia FKF division ya kairĩ bũrũri gĩtanyagwo kwambĩrĩra weekend yũkĩte kĩravu gĩkĩ gĩa 3KFC nĩ kĩigĩte mĩvango ya gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia ũvotani na kwambatĩrwo ngathĩ nginyagia FKF division ya mbere. iNooro TV kuma kaunti ya Embu, Mbetogwa Peter Mungai. Mwikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara augĩte atĩ mwerekera wa igoti tũgĩru ũhingũrĩte mũrango wa gũkinyanĩrĩria mendekithia ma BBI mwaho wao ũngĩkahotana gĩthurano-inĩ twerekeire. Wa Kang'ara no augĩte atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ wamũrani watabanio na njĩra ĩna waragania. Na njuge Jubilee as a chairman Jubilee kĩama kĩa Jubilee ithuĩ andũ arĩa maugaga Jubilee nĩ thiru Jubilee ĩkuo mũno na President Uhuru niwe party leader wa Jubilee na kĩama kĩna candidate pointi ciothe twĩna aspirant twĩna candidate othe MPs members of parliament MCA governor senator gũtirĩ vandũ tũtarĩ gukorwo ngĩhũranĩra gĩtĩ kĩa MCA Kenny Ward
na haria ingihinyiriria makiria ni kuga mbeu njithe inyitiriro tondu mbeu njithe tutaratugaga kana twerago rucio rwitu ni rugoka no rucio rwitu ni ruru Jubilee turi andu ingi muno turari mini aspirant my MP no mara step down in my favor na no ndari makiuga thikari bendronyika na nimekunga mukono riu twethere ciama cingi nacio inomethia dia aspirant candidate tukutana kwa uwanja wanaume ni kukutana nganje gathira ngatho cia mwanya ni gwitikira gutwithikiriria na gutirorera na riu niho tugutirihira mohoro maitu ma muthi ma iNooro Miaraho na mbere na kwirorera tabarira itiganite cia iNooro TV tucemanie wona cia handa thaa 1 cia hwaini methene itu ya mohoro ma iNooro hwaini nie njitagwo Jambi wa Njau ya na muthenya mwega.